Githomo kia mbere. Guthoma marua kuri Ahibirania 1 kamuhari kemwe nginyaga 6. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, matukũ-inĩ ma tene Ngai nĩaragiria maithe maitũ hĩndĩ o hĩndĩ ona njĩra mwanya mwanya na tũnua twa anabii. Ĩndĩ matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria atwarĩirie na ũndũ wa Mũriũ. Mũriũ ũcio nowe Ngai atuire akagaya indo ciothe, na Ngai ombire thĩ yothe nĩ ũndũ wake. Ningĩ nĩwe wonanagia ũkengu wa riri wa Ngai, nĩwe mũhianĩre wa ũrĩa Ngai atariĩ, na nowe ũnyitĩrĩire thĩ yothe na kiugo gĩake kĩrĩ hinya. Nake arĩkia gũtheria andũ kuuma mehia-inĩ mao, nĩathire agĩikara mwena wa ũrĩo wa Ngai mwene hinya wothe kũrĩa igũrũ. Na rĩrĩ, Ngai nĩanenehirie Mũriũ ũcio gũkĩra araika, ona rĩo rĩĩtwa rĩrĩa amũheire nĩ inene gũkĩra marĩĩtwa ma araika. Amu gũtirĩ hĩndĩ Ngai arĩ era mũraika wake ona ũmwe atĩrĩ, we wĩ mũrũ wakwa, ũmũthĩ nĩndatuĩka thoguo. Ona kana akĩmwĩra atĩrĩ, nĩngatuĩka thoguo nawe ũtuĩke mũriũ wakwa. No rĩrĩ, rĩrĩa arehage mũrũ wake wa irigithathi gũkũ thĩ, Ngai oigire atĩrĩ, araika othe a Ngai no mũhaka mamũthathayagie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mĩoyo yothe nĩkumie Mwathani, mĩoyo yothe nĩkumie Mwathani. Thĩ yothe nĩcanjamũkĩra Mwathani, tondũ nĩwe mũthamaki. Nacio ndere cia iria rĩake nĩ ikene, nĩgũkorwo matu na nduma nĩcio nguo ciake, naguo waragania na wagĩrĩru nĩcio ũnene wake. Icokia. Mĩoyo yothe nĩkumie Mwathani. Nakuo igũrũ nĩ kwanagĩrĩra waragania wake, nao andũ othe magakĩona riri wake Mwathani. Icokia. Mĩoyo yothe nĩ ĩkumie Mwathani. We Mwathani na ma nĩwe Mwathani, Mwathani ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno rĩa thĩ, Mwathani ũrĩa mwambatĩrie gũkĩra mĩoyo yothe. Icokia. Mĩoyo yothe nĩ ĩkumie Mwathani. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Ũmũthĩ narĩ korwo mwetĩkĩra kũigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 1:14 nginya 20. Johana arĩkia kũnyitwo, Yesu agĩthiĩ Galili akĩhunjagia ũhoro mwega wa Ngai, akiugaga atĩrĩ, hingo nĩ nginyu, naguo ũthamaki wa Ngai nĩũkuhĩrĩirie. Mwĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro mwega. Na rĩrĩ, rĩrĩa Yesu ageragĩra ndere-inĩ cia iria rĩa Galili, akĩona Simoni na mũrũ wa nyina Anderea magĩtega thamaki na ngara, tondũ ũcio nĩguo warĩ wĩra wao. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, ũkai mũnũmĩrĩre, na nĩngũmũtua ategi a andũ. Ihinda o rĩu magĩtiga ngara ciao cia gũtega thamaki, makĩmũrũmĩrĩra. Nake athianga hanini, akĩona Jakubu mũrũ wa Zebedi na Johana mũrũ wa nyina me gatarũ-inĩ magĩtuma ngara ciao. Akĩmeta o na ihenya, nao magĩtiga ithe wao Zebedi hamwe na aruti ake a wĩra gatarũ-inĩ, makĩrũmĩrĩra Yesu. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũmũthĩ twambia gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa mwaka wa kanitha, kĩrĩa gĩgũtũtwara nginya mweri 16 wa 2, nĩguo twambĩrĩrie ihinda rĩa wĩnyerekia mweri 17,
rĩrĩa tũgakũngũĩra gatatũ ka mũhu. Na twaririkanio atĩ Ngai kĩhoti yothe nĩ atwarĩirie kũgerera Mũriũ Yesu, ũrĩa ũtwĩtĩte na agatwĩra tũgarũrĩre mĩtũrĩre itũ na twĩtĩkie ũhoro ũrĩa mwega okire gũtũrehera. Arutwo a mbere a Yesu nĩ matuonia mũhano mwega atĩ Yesu etana no gwĩtĩka na kũmũrũmĩrĩra gũtirĩ kũrĩa marĩgu. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.